Unapigia kwa mama yako, mwambie unaniona live. Na nĩ arĩ mũbango ĩkona gĩkĩyo nĩ mabangĩte hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrahonokirio nakĩ. Ta rĩu niĩ mwenyewe ona gĩakwa nĩ haha na ndinahonokio nakĩ. Andũ marahingĩirwo mĩrango na nja, nyũmba 14 andũ othe marahingĩirwo na nja. Mwanake ũrĩa ũrarĩ nja nĩ ũrakorire mĩrango ĩhingĩrĩtwo, ndanahota kũhonokia kĩndũ no nĩ aramahingũrĩire mĩrango na marora na ciana ciao, mararuta tu ciana, mũndũ ararutaga o mwana wake, atirĩ kĩndũ marahonokirie. Mũndũ wĩna gĩkombe gĩake, mũndũ wĩna nguo yake kana mũrĩngĩti, mũrehere atumia aya mahote kwĩnyitĩrĩra na ciana ciao. Ndutaga thĩinĩ wa obici ya Mheshimiwa Kuria Kimani mũmbunge wa Molo, nĩ atũtũmĩte haha tũke tũhe arĩa marathirwo nĩ mwaki pole na tũmahe first aid ya mũrĩngĩti na kĩndũ mangĩikia kanua o gĩa gũtũma magĩe karugarĩ nda.